Marũa-inĩ marĩa mandĩkĩirwo arũgamĩrĩri a gĩthomo itarũ-inĩ cia bũrũri, kauntĩ-inĩ, icigo-inĩ cia ũmbunge hamwe na kwandĩkĩrwo arutani anene, mĩnĩstrĩ ya gĩthomo ĩkindĩrĩte marĩhi ma bithi ikĩro-inĩ ciothe cia gĩthomo ti nyongerere. Marũa maya maninĩte gĩthagathago kĩrĩa kĩrarĩ ho thutha wa thirikari kwendekithia aciari thukuru-inĩ cia cekondarĩ cia kũinũkwo mongererwo bithi na ciringi 9,374. Arutani anene thukuru-inĩ cia kũinũkwo mararĩ nduma-inĩ kuona matiramũkĩrĩte riboti njithĩranu kana thirikari nĩ yongereire bithi kana aca thutha wa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro kũhuha biringi. Nyoro arathĩte thirikari kũrekereria marũa merũ kũrĩ arutani anene ma kuga gũtirĩ bithi nyongerere. Gũkĩrĩ ũguo, minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba atĩtĩrithĩtie thirikari ĩgũthiĩ na mbere kũrĩhĩra o mũrutwo thukuru-inĩ cia cekondarĩ cia kũinũkwo ciringi 22,224. Hĩndĩ o ĩyo, minista Ogamba anĩrĩire thirikari nĩ ĩrekereirie ciringi birioni 44 kũrĩ mathukuru arĩ kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo tamu-inĩ ya mbere ĩrĩa ĩkambĩkwo tarĩki 5 kiumia gĩũkĩte. Ciringi birioni 3 igairwo gĩthomo kĩa burĩ kĩa mũthingi, birioni 14 ikagaĩrwo thukuru cia junior secondary na birioni 26 ikagaĩrwo gĩthomo kĩa tũhũ thukuru-inĩ cia secondary irathi-inĩ cia form 4 na form 3 iria irathiĩ na mbere hamwe na thukuru cia senior iria ikambĩrĩria tarĩki 12 Januari ĩno. Oho arutwo arĩa maraingĩra grade-inĩ ya 10 thukuru-inĩ cia senior na no marenda gũcenjia thukuru iria metĩtwo makaheo mweke ũngĩ kwambĩrĩria tarĩki 6 nginya tarĩki 9 mweri ũyũ, ĩndĩ mahoya ma gũcenjia matũmwo kũhĩtũkĩra thukuru ya junior secondary ĩrĩa mũrutwo arathomagĩra kana thukuru ya senior kũrĩa angĩenda gũthiĩ. Hĩndĩ o ĩyo aciari na arutwo matinda matuka-inĩ makĩgũra uniform na indo ingĩ iria irabatarania rĩrĩa arutwo mareharĩria kũhingũra thukuru. Arutani anene mathukuru-inĩ morĩtio gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩmatũmĩire nĩ gĩkũhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire na gũtirĩ mũrutwo ũkũimwo mweke wa gũthoma. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.